ndakugeithia muthikiriria wakwa nyendete muno na wendetwo ni Ngai na tukendwo ni Ngai ithuothe. Ndakugeithia ringi ndina wendo wa Kristo Jesu na nindagiuka giikaro giki tukaga nigetha tugakiaria maundu maiganona o uhoro wa muturire na uhoro wa ungai uyu twinaguo. Umuthi ndiroka na ndeto o ndanaria muno ni ndiciaragia no ni ndiraigua ati ni kwenda ku emphasize uhoro-ini wa wendo kana uhoro-ini wa wendo ya love, uhoro ria wendo ria wendwo ni Kristo, wendo ria wendwo ni Kristo ati wendage mundu uria ungi o ta uria ni Kristo gwendete. Ni ndireciria uhoro wa andu ria maikaraga matendanite na ngona uhoro ucio ni ukoragwo wina thina muno. Ona mandiko mangi makauga atiriri, this is my commandment that you love one another, that your joy may be full. Koguo riria tutikarite tumenanite andu mundu na uria ungi tuikaranitie ni turathurana, ndingienda kuona giikaro kia ng'ania ni kiragacira, ndingienda kuona ng'ania gika kaundu agacire, kwina thina naku, koguo kwina mbara. Koguo hindi ria ni ngumenete ni ngakumena ndiona thina, my joy cannot be full. Gikeno giakwa gitingeiganira agiko ni ngumenete. Na riu ni ngumenete ri ni menete Kristo, tondu Kristo ugira atwendire ithuothe akiruta moyo wake ona gutiri kuoneka wendo tocio nigetha ithui atugure na thakame yake. Uguo ni gutwenda atwendete ithuothe. Umuthi ngwendaga twarie ndeto icio twihaririirie wega tuiguna tuguthie Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twagwitia hinya na twagwitia guturikania kwa ndeto ici. Ni thengio ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ na ni utwaranite na ithuĩ uhoro-ini uyu wa kwaranagiria. Ni ndaguthaitha Roho Mutheru wa Ngai oerera Roho wa Ngai, tondu we ni wi mwarimu mwega na wi murutani na ni uturirikanagia maundu maingi. Roho wa Ngai we wa magegania muno muno we, na we twagweterera na twakwihoka na twaikara rungu rwaku we Roho Mutheru wa Ngai no tugukena urogocwo no rokumio tondu we ni woturaga. Amen. Ni ngwenda gwiciria uhoro wa andu uria moraga cioneki cia andu, uria moraga iroto cia andu, na ukariganirwo ati kiroto kia mundu ucio keya gukorwo kiri uteithio waku kana uteithio wa ciana ciaku kana uteithio wa andu aingi. Ndireciregia ta riria ciana cia university kana ciana cia secondary igomaga na gwakona mbegu njoru kana mbuthu thiini wa ciana icio, gukagia na andu mena meciria moru. Ciana-ini icio gukagia na andu mena meciria matari mega makira na reke tucine cukuru ino, na hindi ria macina cukuru ino ringi ni undu wa mwarimu umwe tu kana ni undu wa mwene, kana ona ciana icio ikahuthirwo ni thu ya mwene cukuru, kana ciana igeciria ni undu wa headmaster ni atwikaga ona ciana icio igakorwo itari na kuona kunene tondu cukuru iyo riria yahihio ni undu wa mwarimu ni arekirio na kana arutani matirekona. Mwathukia iroto cia andu angi aingi muno kana muturire wa andu aingi muno tondu cukuru ino ikuwite iheo nyingi muno, igakuwa madagitari, igakuwa mainjinia, igakuwa arutani, igakuwa politicians, igakuwa maundu mothe mari thiini wa cukuru iyo. No ni hoka mbegu andu maikara amwe ma influence ya riangi maigwe ni magucinda cukuru toro uguo wiki wahota gukora mundu ena mwako na especially ta kuria gwitu mwena-ini na kuria tukoragwo Kenya ni turi maundu matuingagirira matari mega na gutwika uiru na kuraga iroto na cioneki cia andu. It is all over, ni kundu guothe. No ndanona mundu aitite mahiga na agaita muthanga nake handiriria kamwako kangi, ugacoka gugoka andu angi utuku magekira mahiga macio rori magakuwa makenda kuraga Kioneki kia mundu uyu. Nyumba ici agwakaga ri ni cia guteithia andu, it doesn't matter kana raka cia gukomborithia akarihagia ri ni ateithia mundu utarari na handu ha guikara. Kaundu gothe ni njikaga actually Kioneki giakwa ni uteithio waku, kiroto giaku ni uteithio wakwa tondu gutiri hindi kiroto giakwa ndotaga gikandeithia oni ni wega
tondu ne undu ucio ni ndauma naguo tariu nyonaga tukihuthira thimu ici tuhuthagira kana ona technology no ndirahuthira haha ni mundu waumire na idea yo kiari kiroto kia mundu na kiari kioneki kia mundu no kioneki kiu nikio kiratuma we gukinyire nikio kiratuma nawe unginyire no riri kioneki giki ko kioragirwo o haria ni mundu wina uiru ni mundu utendete uria ungi toria eyendete tondu turu uria wiyendete we enda mundu ucio ungi enda mundu ucio toria Kristo atwendire Ngai arotuteithia muno kunyitanira kioneki ndirona Joseph aria nyina makimwendia ni kumumena to ni endetwo ni ithe na ni mwana wendetwo muno no atiriri Joseph ri niwe wari akamateithia na ona hindire mamwendagia makimuraga handu hako ni kumunina mamuniminaga only ucio niwe wari uteithio wao undu wothe twikaga nyumba no ngomboraga ni mundu wa miakire na ni ngona hago ikara ona ndina choices cia guthura nyumba ria ndingienda no tinie mwaki nyumba iria nyingi tuikaraga tithwe twakaga especially ithwe twi guku ikoragwo ciakitwo ni mundu wagire na kioneki ni mundu wagire na dream agiaka nyumba na nire ikandeithia ona ningugia na choices nyumba icio na ni gwakwa ciakitwo mundu ungi agaka kioneki giake gigatuma nie njikare wega ona ngegetiaga nindi gwenda guikara nyumba hano na gwenda no niti nie mwene kioneki nie ni kurira ndirarira kioneki kiu kana ndirahuthira mbeca ciakwa ndingiacitire nyumba ni kioneki kia mundu ndirenda kuga atiriri na njira ngui rekei oringi ni ndirenda gucokera ndeto ici muno rekei tunyitanirire hari mbica ndironaga na mbica iyo ni gwenda ona kihunjo-ini giki irehwo ngukuyuragitwo ikaigirirwo tucui tukuite ukona ngukuyo ni ikuite na tucui ta tutano uguo kana uria tuigana twi hau iguru wa nyina no nyina ni akuite atiriri hindi iria uroraga kioneki kia mundu ri hindi ri ureciria kuraga dream ya mundu ri kiroto kia mundu ucio ri wiciragie andu aria maguteithika ni kiroto kiu hindi ri urona mundu andikitwo wira akaruta mawira meri ni arateithia andu aingi muno arakinyira kioneki kiu giake gia kwandikwo wira hau githomo kiria thomire nigetha andikwo kana akinya hau ari ndagitari ateithagia andu aingi muno ti uhoro wa kurihwo kana ki ni sacrifice ire agithoma na ni ateithagia muno ndagitari athiaga akaruta wira wake agathinja mundu akarutania mundu no riri niwe wathomire kiroto giake kiari atwike ndagitari no ndagitari arakinyira andu aigana mwarimu arakinyira andu aigana muthamaki uria wagithurwo ri aitiririo maguta ni Ngai atwika ni agithurwo ri arakinyira andu aigana kana arateithia andu aigana ni ngwenda kwariria njaririe nginyo na thamaki acio leke mundu ona atwika muthamaki kana athurwo kurugamirira ruriri rwake reke atige kwiyenda reke kioto kiu giake tondu ni ngenda gutwika muthamaki ni ngenda gutwika MP ni ngenda gutwika councilor ni ngenda gutwika uria ngatwika ni ngenda gutwika woman representative ndekiriri tigetha nie nditeithie tondu kioneki giothe giukaga nigetha gigakinyira mundu ucio ni ndaraca ya mundu ucio kaundu kau ureka kiugo giki ndirakuhe haha undu uyu ndirakuhe nigetha nanie nguringie hau hangi no njage gukuhe mbeca no njage gukuhe kindu no ndigikwira wende mundu ucio ngiri ndigikwira kioneki giaku ri reke nguite ngure ni ndakorwo giaka kanyumba gaku reke ona ndingihota ngugurira ibati reke ngugurire ndirica tondu kioneki giki ri ndaya gugoka ndimutukirire murio wakwa hota ugacira naku akome gwaku everything you do negateithia mundu ucio ngi ni ndirenda umuthi kwaria na kuhura na kunegenera aria moraga gacioneki cia andu aria angi tiga kwenda gutwika mundu wa kuraga karoto ka mundu tiga kwenda gutwika mundu wa kuraga kioneki kia mundu tiga gikolo ruturura kiundu kiu gitumaga ona ni kuri andu mari kiundu tagia guciarwo wona mundu agitherema ukaigwa ni warakara ona ndungi comment ona ndungiaria ni ndirenda atiriri reke werute kenagirira kaundu gothe karekwo ni mundu kenagirira muhunjia uri ungi wakorwo wewe muhunjia kenagirira muhunjia ucio ungi wakorwo we pastor kenagirira pastor ucio ungi support him wakora mushirika mwire pastor ucio wake uri ari mwega reke itwerute gwikaga maundu maria mangiteithia na mangituma ithe tondu Jesu aratwirire twendane ithure ndenda guthoma maandiko macio na ihenya muno guthoma John 15 toni they are just a few ones to kuma hau 12 ira gwatiriri John 15 twambiririe 12 negukinyia hau reke nginyie 15
irauga atiriri nario rĩathani rĩakwa nĩ rĩrĩ endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete inyuĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene gũkĩra ũyũ atĩ mũndũ no arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Korwo Jesu Kristo arutire muoyo wake nĩ ũndũ wa ithuĩ arata ake rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ũigue mũndũ ũcio ũngĩ nĩ areka kaũndũ ũkarakara? Nĩkĩ kĩngĩtũma wende kũũraga? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũthiĩ ũcinĩrĩre nyũmba ya mũndũ ũtukũ na maguta? Nĩkĩ kĩngĩtũma ngari ĩyo ũthiĩ ũmĩhuhĩre magũrũ kana ũtũme andũ mamĩhuhũre? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũthiĩ ũitĩrĩrie injini ya ngari ya mũndũ cumbĩ tondũ maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ gũkũ? They are so evil, people are wicked. Niĩ ndĩrenda kwenda kwarĩria andũ aitũ arĩa maraigua ndeto ĩno, na tondu nĩ njũĩ nĩ tũrĩ aingĩ na maũndũ nĩ marĩ kuo maingĩ mũno, na nĩ njũĩ ũhoro nĩ ũgũthiĩ kũnene mũno. Nĩma wakoraga kari ka mũndũ nĩ aragũrire mũndũ ũcio tondu nĩ kĩoneki arĩ nakĩo na no akue ndonaga my father arĩ na gakari kara drover getagwo KGT 477 arĩa tũciaranirwo nao no makonfirm ũguo. Gakari kau gateithagia andũ itũra, kahũa karenda gũkuo mũndũ ũrwarire ũtukũ kũndũ thiĩ kwamĩrera mwĩtie. Rĩu rĩ gakari kau mũndũ angĩũka ũtukũ akahuhũre magũrũ rĩ, kana oke agaitĩrĩria injini cumbĩ to njigua kũrĩ andũ maneka ũguo. Reke ndĩmwĩre, so people are so evil. Na nĩ ũmũthĩ nĩguo ndoka kũmwĩra atĩrĩ, rekei tũtige kũraganĩra cioneki. Maandĩko marathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ mweka ũrĩa ndĩmwathĩte mũrĩ arata akwa, ndigũcoka kũmwĩta ndungata rĩngĩ amu ndungata ndĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mũmĩathi areka. Atĩrĩrĩ, tũngĩka ũrĩa Jesu Kristo ekire akĩruta muoyo wake nĩgetha ithuĩ tũkona muoyo rĩ, atĩrĩ kaĩ kũrĩ mũrata mũnene ta Kristo warutire muoyo wake nĩgetha niĩ ngona muoyo, akiuka gũkũ akĩruta? We nĩkĩ gĩtangĩtũma wĩ sacrifice? Mũhunjia ũmwe agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩgakora mũndũ nĩ araka nyũmba ũguo aigua ndauga, thiĩ biũ kũrĩ mũrata ũcio, ona wakwa ndũngĩhota kũgũra kĩndũ kĩnene rĩ, thiĩ ũgũre ibati o rĩmwe tu. Rĩu kĩoneki kĩu gĩake nĩ watũma gĩthiĩ na mbere. Gũra mĩcumarĩ kuota ũmũtwarĩre. What do I mean? Reke tũsapotane. Woi, tiga kũigua ngirĩthi kũrĩ kaũndũ areka, tiga kũigua ũrĩa ũngĩ, tiga kũigua kaũndũ karekĩka kega ka ministry, kaũndũ kega nĩ araka Kenya. Kenerera mũno, nĩ arenda kamũgũnda. Wewe wona kamũgũnda rĩ, waigua kage karendio na hana rĩ, ndwĩrĩre mũrata ũcio ũngĩ ena kĩoneki gĩa kũgũra mũgũnda. Ũngĩmwĩrĩra rĩ, na wakorwo we ona ndũrĩ na mbeca rĩ, tera mũndũ harĩ kamũgũnda ndĩretagĩrwo na toni ndirĩ na mbeca rĩ, ngũra kamũgũnda kau. Ethai ũndũ ũrĩa mũngĩteithania. Atĩrĩrĩ, rekei Ngai atũteithie nĩgetha tũgĩage na ũhoro wa kũnyitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria. Nĩ tũteithie Mwathani tondũ no tũremwo tũrĩ gũkũ mwĩrĩ-inĩ ũyũ, no nĩ tondũ wa Roho Mũtheru na tondũ nĩ okire nĩgetha tũteithagie no tũhote gũteithia mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũnyitanĩrĩre. Mwathani amũrathime mũno na rekei tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaranĩrie.